Mwirori wa Kameme TV ni mwihoko wakwa ati no atidia wega na makiria no akorwo na hinya na gikeno kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya Ngundu na Uikaro. No ririkane haha niho tucemanagia o hwainĩ thinacara na nuthu nginyagia thaa 1 nigetha tukorwo tukiaria ciĩgiĩ Ngundu na Uikaro. Nie Ngetwo Njuguna Wang'ang'a na umuthi gethi gakwa no githi na mbere gukinyarira haria ngiraga twaragia maundu mega ngenda guthomithia nganyitanira na andu mena githomo na ithu tukanyita mabuku tugakorwo tugithoma. Ririkana we wina kiuria kana wina woni namba ni 2112 kana ingire thini wa rurenda Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ona ningi thini wa Njuguna Wang'ang'a. Umuthi ngenda tukorwo tukiaria horo wigi gwiyandikithia wa Migunda. Twanjie na kwigwatira wiyandikithia tucoke tuhutie kindu kaingi kiratukanja kindu gitagwo listing. Uria guteithia gwika maundu macio ni baba itu mwega. Ni mwega biyo Njuguna. Asante sana ni gakunyita ogeni o ringi thini wa mitambo ya Kameme TV. Geithia mwirori wa Kameme TV mwire muririkanie ritwa riaku no kimwire kiria ugika. Ni ndakugeithia mwirore nie njitagwo kuria wa Kamau wakiri guku Nairobi na ngiciraga thini wa magoti na no twika maundu thini wa mawabici megie Migunda. Ni wega muno mwirori no akorwo kigwa maundu maria tugukorwo tukiaria muthenya wa umuthi. Ndakwira tukwanjia no horo wigi wiyandikithia tuhutiririe hanini uhoro wigi uria mundu angigwatira Migunda ona ningi uhoro wigi listing baba itu. Tukwanjia horo nyaji na kiuria kigi kwigwatira Migunda kana ha niho kwinyitira Migunda. Ni njui ni kuri njira cigana na ciuria mundu akorwo akinyitira Migunda na njira ya na ihenya no tuhutiririe o uria mundu akorwo akigwatira na uria tungiuga ndika ni characterizations kana maundu maria mako mena utengemanu wa Migunda iyo. Kwigwatira Migunda kwina njira cigana no tugwete ithatu iria cietagwo meja. Wa mbere no wigwatire Migunda na kuheo. Andu aingi ni megwatire Migunda na gukiheo ukaheo ni thoguo na ningi no uheo nginya ni thirikari no itagwo allotment. Na maundu macio ni mekagwo muno tene no riu mahinda ma Migunda ndikani gugithira yathire ya kuheana tondu gwa kuheo ti kuingi. No uheo no ugure Migunda kana no ugie na Migunda na njira ya gatatu itagwo adverse possession. Njira ya adverse possession ni kuga ni waikara Migunda wa mundu miaka 12 mundu ucio ategukuria kiuria urutaga wira ho na njira ironeka utekwihitha na mundu ndarakwira ume unine miaka 12 ungithii gotini ni kuheo Migunda ucio na njira itagwo adverse possession. Niki korwo ugithii gotini kia kuonania ni ukoretwo ho miaka 12 kana ugutwara kithini wa igoti mundu athiaga na aira ni guthi na ira kuonania mundu ndambirie kumwona mwaka wa 1900 na riu ni 1912 no maundu ta macio no magokorwo we na ira. Ningi no guthi uguo korwo mundu ni akwirite uingire Migunda ucio umurorere tondu to kuingira tu ati ukaruta wira ku aikoni license itagwo license aikoni license wa heiro rutha rwa kuingira ku ndungicoka ugaruruke uge ati riu ndutite njikarite guku miaka 12 uguo Migunda uyu ni ukuhe. Uguo andu aria moigaga ati ni ndaikara gwaku miaka 12 ndari muruti waku wa wira nguroragira Migunda miaka 12 ni yathira uguo ni nguheo watigwo roiga. Adverse possession ni kuga uingirite ku na njira etari utahetwo rutha na ngona ni waingira ndigukuria miaka 12 igathira no ti gwitikirie ucoke miaka 12 yathira uge ati riu ni uguikara ho. Na riu ria toko tugithi gotini ri ingiuga we no wanjitikirie riu ni kurega urarega riu gwitikiria ri ndagwitikiria uingire Migunda ri hatire adverse possession tondu ni kuonania adverse kiuria kigo kiuria kihana adverse ni kuga we right ciaku cie mugaru na ciakwa adverse possession right ciaku cie mugaru na ciakwa uguo right ciakwa cia Migunda ukite ugaciruga no ndigwika undu no gikoni ndagwitikiririe gutire hindi undu ucio ngicoka ugaruke gutuike ati riu we right ciaku ni ciagaruruka we uingirite na gwitikirio. Ihoto ciariana hau niho haraingira horo igi advance na ihoto haria ciarianira niho wambagiria gutara miaka 12 haria ciarianira. Ndikwira mwirori wa Kameme TV kuria ukorwo agithii gwetha Migunda iria ikorwo agikara thini wa miaka 12 no ukorwo wina umiriru ucio ugi niguo ucio. Riu tukenda kwaria horo wigi wiyandikithia icio ni cuma njira cia kwigwatira. Rĩrĩa twari horo wa kwiyandikithia Migunda nigetha umenyekane ni wako kana ni wa group ina
nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkoragwo ho, nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ya mĩgũnda ĩkoragwo ĩkĩandĩkithio, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩrĩ ũtiganu, gĩthomo gĩothe kĩgiĩ wĩandĩkithia wa mĩgũnda? Reke twambe tuoye ũhoro wa mũgũnda tuge wa kũgũrwo. Ta mũgũnda wa kũgũrwo, ũngĩgũra mũgũnda, ũndũ wa mbere nĩ mũkorwo na agreement thĩinĩ wa watho wa contract wa mwĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Kandarathi. Watho wa kandarathi wĩtagwo Contract Law of Contract Act nĩ section 23 cap 23. Thĩinĩ wa section 3 yugaga mũgũnda, ũndũ wothe wĩgiĩ mĩgũnda mũkĩgũrana no mũhaka ũkorwo wandĩkĩtwo. It has to be in writing. Ũguo mũtingĩthiĩ kũgũrana mũgũnda kũrĩa bar atĩ we nĩ wanyua cuba 2 ndanyua 2 rĩu nĩ tũiguithania mũgũnda nĩ ndendia. No mũhaka ũndũ ũcio wandĩkwo, na warĩkia kwandĩkwo agreement ĩyo nĩyo ĩtwaragwo, nĩyo yonanagia mũgũnda nĩ wendio. Thutha wa agreement kwandĩkwo nĩ mũgũcaina nyamũ ĩtagwo transfer of land. Transfer ĩyo yonanagia mũgũri na mwendia, na transfer ĩkonania atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ wagũrwo nĩ mũndũ e wiki kana wagũrwo nĩ andũ maigana ũna. Na okorwo wagũrwo nĩ andũ 2 kana 3 rĩ kana gũthiĩ na igũrũ rĩ, gũkonania share ciao cigana atĩa thĩinĩ wa o mũndũ thĩinĩ wa okorwo nĩ ĩka 10 mũkoiga o mũndũ, okorwo nĩ andũ 2 no uge nĩ equal shares, ũguo nĩ half 5. No uge ownership in common, ũguo nĩ kuga mũgũnda ũcio ti mũgae nĩ wanyu inyuothe, gũtirĩ ithano cia mũndũ, gũtirĩ ithano cia mũndũ na gũtirĩ ithano cia ũrĩa ũngĩ. Na rĩu rĩ haha nĩ handũ hena bata mwĩroreri, tondũ angĩkorwo mũgũnda ũyũ nĩ joint atĩ hatirĩ mũndũ kana in common, maũndũ macio merĩ mena maũndũ ngũrani. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ joint ownership, ta rĩu ũkorwo nĩ mwagũrana mũgũnda na mũtumia waku mwandĩkwo, mũtumia waku angĩkua, ndirenda kuga we ũngĩkua kana ũrĩa ũrĩkua mbere, mũndũ ũrĩa ũrĩkua mbere, ũrĩa watigwo nĩwe mwene, arĩ mũndũ kĩũmbe. Ũcio watigwo ona ndabataraga nginya gũthiĩ igoti-inĩ kuga atĩ nĩ gwĩka succession. No o ena rũtha rwa gũthiĩ kwa mĩgũnda aheane document ciake na mũgũnda ũcio ũgarũrwo ũtuĩke wake. No angĩkorwo warĩ mũgũnda ũtarĩ joint, warĩ in common, nĩ kuga hatiamenyekanaga share ya ũyũ nĩ ĩrĩkũ na share ya ũyũ ũngĩ nĩ ĩrĩkũ, no mũhaka mũndũ ũcio thiĩ igoti-inĩ nĩgetha share ya mũndũ ũcio wakua aneo imenyekane, tondũ no ĩgaĩrwo mũndũ ũngĩ o wothe. Ĩno joint nĩyo twakorwo tukiuga joint nĩ ĩramenyekana, joint nĩ yoĩkaine. Joint rĩ, ta rĩu joint ownership nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, ta rĩu okorwo nĩ metha ĩno tuge nĩyo mũgũnda, twĩ joint owners ya mũgũnda tũtigayanĩte nĩ undivided shares. Koguo niĩ ingĩehera we ũtigwo wothe nĩ wakwa, ĩkorwo niĩ ndoete ngombo, reke tuge we wehere niĩ ndigwo no hinya. Niĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ĩkorwo hĩndĩ ĩyo twanyitanĩire ũguo, niĩ ndoete kana ndahutithĩtie mũgũnda ũcio na ngombo, nĩ kuga atĩ thirĩ ũcio wathamio kũrĩ we kana thirĩ? Reke ngwĩre Njũgũna na mwĩroreri, thirĩ wothe ũkĩoya nĩ ũkoragwo na insurance. Ũguo na ũndũ ũyũ nĩ ngũgũteithia mwĩroreri na ndagũteithia tũhũ, atĩ mũndũ angĩkua mũtikanoke gwĩtio rũni rũu, tondũ thirĩ nĩ ũkoragwo wĩna insurance. Thirĩ ũcio ũrĩhagwo nĩ insurance. Atĩ mũndũ haya rĩu rĩ, okorwo we nĩwe woete thirĩ na nĩ wakua, ona okorwo woete na mũgũnda ũyũ na nĩ wakua, ndũĩ ti mũgũnda woete thirĩ nĩwe, na we nĩweka atĩa, nĩwehera. Ũguo mũgũnda ũcio ndũngĩendio, wagĩrĩirwo bengi yagĩrĩirwo rĩhwo nĩ insurance. Tiatĩ ũketaha mũgũnda ũcio, aca ndiagĩrĩirwo gũtaha mũgũnda. Mwĩroreri, reke ngorwo ngĩkĩra kũhurũkĩra hau, tondũ na hau nĩho andũ aingĩ makorwo magĩũkĩra, na ndĩna mũhoro ũcio nĩ ndĩbatara gũkorwo ngĩteteithia nĩgetha mũndũ angĩkehera gũtigatuĩke bengi nĩ ĩrĩũka kũgia na mũgũnda ũcio, nĩ mathiĩ makagĩane kũrĩ insurance. Thutha wa kahinda gatarĩ haraihu tũcokererie nĩgetha tũkorwo tũkĩmatia makĩria ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ.
mwĩroreri wa Kameme TV kakunyita ugani gerekari ya keri ria ndereti ino na umuthi twari horo uigie migunda tukenda kumenya horo ikwiyandikithia ndoko tukihutiria uhoro ona ni njuguna ngaitara kwetwo ngimenya ati mundu akorwo kiehera mugunda ucio kana runi ruria akoretwo akioya ni rurihire insurance hatiri fata wa fegi gukugia andu aria makoretwo magikarania namo ni ngetwo njuguna wa ng'ang'ariri kana muciino wa Ngundu na Uikaro ndereti ya Kameme TV kahinda kega gukorwo ngigeithia mwerekeri wako kana mundu witwo producer ni wengina wa maina ndikwenda ngiuma haha ngorwo ngihurwo iboko babaito tugicokereria ntoko tukihutiria horo igie wiyandikithio cio wa migunda twako tugita joint twari horo igie ucio ati ingiehera ucio no wako agitigirwo mugunda hihi no tuhutirie mitaratara ingi kana ugi ungi tungifatara kumenya thiini wa wiyandikithio wa migunda makiria thiini wa joint thiini wa mundu kiumbe thiini wona wa mithemba ngurani ya migunda hau tukuhutitio hanini warikia kuihuria transfer form iyo ni wagirirwo ningi agiko mugunda ni wa agricultural land kuria kurimagwo kuria nja ya tauni no muhaka ucoke woe kindu gitagwo consent ya land control board ugiga kuya consent ya land control board wathoro igati ugura thuguri yo yanyu othe ni ya tuhu ni atharara na ona angiko ni wathire nginya ukinya handu we ukiheo taito yo ndire na bata no ikanjwo na kindu kiria we ungicoka gwika wina haki ya gwika kana wina wiyathi wa gwika ni guthie gwitia mbeca ciaku iria warutire no ndungiuga mugunda ni wakwa ona kwa ni warihite uguo ni wega mwiroreri ugakinyaga handu waihuria mweka agreement muihurie transfer utigirire ni mwathi mwetia consent ya board agiko ni mugunda no agiko ni brot ya tauni hatifataraga consent ya board gufataraga uthi kwa kanju wathi gwa kanju ri ni ukuheo clearance wetikirio gweka ati oyo clearance wetikirio kugwa thutha kuriha magoti ma mugunda ucio no magoti marihagwo ni mwendia ti muguri bodino urathi kugweta nino ikoragwo na Uikaro rita rimwe mweri na hari thuguri ni mundu ndauthi na mutumia wake iyo niyo yari tari mweri na to muhaka uthi na mutumia agikorwo no ukondo kire mutumia njuguna no riwire bata wa bodi iyo ri nigetha kumenyekane ati mugunda ndurendia na ngugo ndu no ukorwo we ni ukigurite mugunda andu aku maikaraga ku kana ukorwo urendia kiria giothe wina kio utigire ciana ciaku thina nikio riu bodi iyo yendaga ithikiririe urendia niki wagurire atia kana urakiendia ningi mugunda wa family uria waheirwo ni gukagu maundu ta macio wakiri ni kuri migunda twitaga ya freehold na ni kuri ya leasehold thini wa wiyandikithia wa migunda ina koragwo na utiganu uriku mugunda wa freehold ni kuga mugunda ucio ri mugunda ucio wagura riria wariha mbeca cia mbere wagura watuika waku waheo taito nduri mbeca ingi ugacoka kuruta na andu aria ugatigira matikaruta mbeca ingi mugunda ucio ugutura wi waku tugamende na mende no utikire mundu turamende na mende no mugunda wa leasehold ni kuga ati mugunda ucio ti waku ni gukomborithio ni thirikari ni wa thirikari na no ni wa thirikari riu we o mwaka ni uririhaga mbeca cia rent na rates ona tuika rates cirihagwo ni undu wa kanju no rent ni irihagwo ni gwe thirikari rent land rent ugo hena ngurani ya land rent na rates land rent riu ni uririhaga o mwaka ni uririhaga ona rates yoko mugunda waku ni wi thini wa area itagwo rateable area ni uririhaga thini wa mbere ya tuhitukie katiba ka mwaka wa 2010 ni kuri andu mari na lease ya miaka 999 ino ta miaka 1000 alfu lela ulela no riu na ingi mari andu akuma nja ta andu aria mari mathetera thini wa katiba njeru ri na turamita njeru riu na ni kurire article 65 iroiga ati mundu wothe wa kuma nja utari mu Kenya ndari na rutha rwa gukorwo na lease ikirite miaka 99 mundu wothe utari mu Kenya we njuguna no ukona lease ya miaka 999
no mundu wothe wa kuma nja utari mu Kenya wina miaka wina lease ya miaka ngiri ona wari nayo mbere yo ya miaka 999 katiba yugite ati maundu macio mothe lease yo yacenjirio yothe igioka miaka 99 utiramakania tigetie miaka igana ona ko atigetie miaka ngiri 200 uguo mothe agirirwo yothe etuo miaka 999 rĩu nĩ kũrĩ andũ arĩa maumĩte na nja no mũndũ ũrĩa umĩte gũkũ Kenya mu Kenya no akorwo nayo ya miaka ngiri ya 999 no rĩu rĩ ndoi hau no ta kuga rĩu no ta lease no ta hakuĩta freehold harĩ ũndũ ngwenda mwĩroreri amenye haha atĩ miaka onokorwo nĩ miaka 99 lease ithiaga kinyihaga na wĩkĩgũra mũgũnda kũrĩ we ũmũthĩ we wa leasehold na leasehold mwĩroreri nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩgũkũ mataũni-inĩ mũgũnda ũcio rĩ na nĩyo twĩtaga boroti ici to 52 to 50 40 by 8 30 by 30 ũcirathi nyihĩte nginya ũrĩthiaga point kanini rĩu rĩ mũgũnda ũcio rĩ hihi wari na miaka utigetie ithiaga kinyiha kuma miaka 99 ithiaga kinyihaga no uthie ukigura mugunda wa leasehold ni wega ukeraga wakiria kurorere utigetie miaka igana ya lease to no ugure mugunda kaburoti kau tauni shiringi milioni 5 na gatigetie lease ya miaka 3 ni waigua riu ni wega ukaroraga itigetie miaka igana haya na we wagurire mugunda ono korwo no waku we wa lease ni wega uikarage ukimenyaga utigetie miaka igana na wirage ciana ciaku lease ya mugunda we gathire mwaka muna tondu we ndugukinyia hau hihi ni ugakiringa thi ukiringa thi mundu wakwa murata wakwa ukoragwo na ciana ciaku ni cioi tutigetie miaka 5 miaka 10 miaka 30 tondu ni gukoretwo na turia nime kuri andu ndiuka niguo magitagwo nima turia nime tutu makoragwo makureire maitho licio yaku magathi kuria kwa migunda makamenya uyu ni mugunda mwega na utigetie miaka 3 na riu we wariganirwo we kana ciaku ni we ni wakihurukire ciana ciaku itioi cigakora mugunda ni wendirio na ni wene tondu riu uria guthiaga lease yathira wagirwo gucoka gwi thirikari mugunda ucoka gwi thirikari na njira na rĩu ngwĩciria mũthenya tuoka nĩ tũrĩ mũthomithagia kiugo kĩerũ kĩa kĩwatho he mũgũnda gũcoka gwĩ thirikari thutha wa lease nĩ wĩtagwo thĩinĩ wa watho wĩtagwo escheat mũgũnda ũga escheat kahinda ka mĩaka 99 nĩ yathira mũgũnda ũcoka gwĩ thirikari kũu nĩkuo kwa escheat ũgacoka gwĩ thirikari rĩu wacoka gwĩ thirikari no ũheanwo rĩngĩ oko thirikari ndiraka stadium hau tondu stadium iragĩa kwa handu ha 30 by 30 acha ucoka gwĩ thirikari na no uheanwo rĩngĩ ugakora rĩu mũgũnda ũcio nĩ waheirwo nĩ waumire kũrĩ we ukiheo njuguna utoĩ nena taito no andu agoka nao hau akwĩre rĩu oke na oda ya igoti kana agĩthitange ciana icio ikũe cire ndĩrenda mũgũnda wakwa niĩ ndaheirwo na ena rũtha na kĩwatho mũgũnda nĩ wake na hatirĩ mahĩtia kĩte no ngwĩciria kĩwatho kana ũrĩa ngoretwo ngĩmatha hanini nĩ atĩ ingĩthiĩ nĩ niĩ njagĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wa mbere gũkorwo ngĩcokerio nikio rĩrĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya harĩa ũgathirĩra harĩa wathirĩra rĩ wathiĩ we wĩna rũtha rwa kwerũhĩrio lease ĩyo igoti tiga hihi thirikari ĩkorwo ĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga gũkwerũhĩria na ĩngĩkorwo ũngĩkorwo ndũnaiganĩra no thirikari ĩratua ũthiĩ igoti-inĩ igoti rĩa mĩgũnda nĩ rĩkũrũgama nawe tondũ wĩna rũtha ndũngĩaka kĩnyũmba kĩnene ta gĩkĩ ucoke utuike ati tondu lease ni yathira thirikari uga tutiraigua tukienda gukugarurira gukweruhiria turenda kuiga nyumba cia ngirigaca guku kana nyumba cia ministry na guku ko ni kuga thirikari ngikarega ni hena kindu kinene mena kio fiyo no makayonanie na no urihwo no wagirwo urihwo wiko compensation ndĩrecire no nginya makũrĩhe nĩgetha ũkorwo kĩehera no nginya ũrĩhwo kĩrĩa kĩho igũrũ tondũ nĩ wĩkĩte development hau tondũ kĩrĩa kĩao hau nĩ mũgũnda haya wakiri na njĩra ĩngĩ nguhĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa rĩ na ndĩna manĩtuĩka kũhinyia maũndũ maya wega rĩ nĩ kũrĩ maratathi mwanya mwanya ma kuonania mũgũnda nĩ wakwa
nĩ kũrĩ taito nĩ kũrĩ imwe ciraumĩra thikũ ici nginya cihana rithiti ũkorwo mũndũ aramenya nĩ iratathi rĩrĩkũ rĩa kamũgũnda karĩkũ hihi no ũhutirie na njĩra nguhĩ nĩtũrĩoka gũtenderithia makĩria njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ mũgũnda wa lease wa freehold document ĩrĩa yonanagia wĩ mwene nĩ title deed ĩno ĩrĩ kĩnyamũ gĩtune haha kĩanda ciothe ikoragwo nyamũ icio ndune ciĩho no mũgũnda wa leasehold title yayo nĩ lease no igua iyo nĩ ĩronania cihana ta ihanaine no igũrũ wa area ya mũgũnda rĩ nĩ title deed yandĩkĩtwo title deed no ĩno ĩngĩ yandĩkĩtwo lease ũguo we angĩkorwo wagũra mũgũnda taũni yagĩrĩirwo yonanie harĩa lease iyo nĩ kuonania kahinda karĩa mũgũnda ũcio nĩ yonanagia iyo nĩ kuonania mũgũnda ũcio ũheanĩtwo mĩaka igana ũna no ndĩkuonania tigarĩte igana no nĩ ĩronania mĩaka igana ũna kuma hĩndĩ ĩna rĩu nĩ wagũtara ũguo hatirĩ handũ Njũgũna ũrehererio mathabu no mũhaka ũtare no ĩno ya title deed nĩ ĩronania nĩ freehold ici ingĩ ciretwo certificate of no menya lease ĩkoragwo na certificate nigetha haume iratathi rĩrĩa rĩa ownership rĩtagwo lease hena document ĩtagwo certificate of lease iyo no mũhaka ĩkorwo iho nigetha we register no rĩu kwĩna certificate ingĩ cireoka ingĩ igetwo ballot ingĩ igetwo certificate of shares maũndũ ta macio icio ti document recognized atĩ nĩcio cia ownership no angĩkorwo nĩ ũgũrĩte na wĩna certificate tuge ya shares still wĩna rũtha rwa gũthiĩ igoti na kuga niĩ mwene mũgũnda ũyũ no ndũngĩoya document ĩyo ĩtuĩke nĩyo ti conclusive ownership title no ici igĩrĩ ndĩragweta nĩ conclusive ownership titles na nĩ kũrĩ watho wĩrĩ wa kũgarũrwo rĩu ndagĩka ĩmwe tondũ ndĩrona ũgĩũkĩrĩria ndĩrenda gũkorwo ũgĩtiriha hau hena mawatho ma mĩgũnda nĩ macenjirio thutha wa gatiba gũcenjio na ũgakora atĩ hena document ciarĩho ciaumaga thĩinĩ kuma mawatho-inĩ maingĩ kwarĩ na ownership ya kĩndũ ĩtagwo RTA Registration of Titles Act kĩarĩ kĩratathi kĩnene kĩngiuma haha nginya kũrĩa maratathi ta macio ciothe nĩ cithiĩte cigarũrĩtwo kũringana na rungu wa mawatho merũ ma mĩgũnda na rĩu document iria ũmũthĩ twĩ nacio njega na cia kwĩhokeka nĩ icio igĩrĩ ndagweta title D na lease certificate na title deed mwirori wa Kameme TV ni Njũgũna wa Ng'ang'a hau niho njugaga nĩ na kĩndũ kĩngĩ ngĩongerera ndĩ kũnengera ciĩgiĩ title deed ndĩ kũnengera ciĩgiĩ lease certificate kĩrĩa ndigĩtie no kũmatia hau ha mũico makĩria mwirori wa Kameme TV ndũgathiĩ haraihu mĩtambo ya Kameme TV ona rũciũ no mũthenya niĩ ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a Ngai arokũrathima na akũrithĩrie mbura ya irathimo.